Eke special dage yoriganere gakomisi makeria dage yoriganere gakomisi makeria waheirake woi at least we na mundu mugukorwo nake ko we na muruna ya dole magagithi riko direct ni duwa mundu ni takirugaga ndagagithi riko gwika atia kwa goma ni gucura icua-ini ni ndakigira ke kou ndi digwa mundu ore wothe jana ne yake na tumaundu ndagathi no muruna ni uriku we ndi wamenya ore wa ni ja yakwa nene ni kieka rakirikana hindire ndio gifte riu no ngina ni iriku ingiendio kuri yagurwo thaa ici asa heka ndenge na wera ile kirota uru yathi riko ekanyamurete go sleep walking yathi riko ya kahiu haya yacoka na korire egera ngero iri otoro yegera ngero iri otoro yahurumuka yakora jana ne ethi eukerio ni ruo raigwa ni rwa biuru na gutwaraga ku ni thoko kuonete ini kiroto-ini endio ciake ini kiroto-ini kiu ni kiuru kimu kia ngoma ono mundu ngenda horo cio we page ni ya Kameme ya Facebook mathaa mana mahetuku Woi. gwitinia ciega ciake cia thiri ari toro kiroto-ini ndamaka niki wakigia na partner patina wa gwikata niki mundu mugathi no icua-ini akire Bible nyambe ni atakire ni ndegerire ngero ni itakire ndegera ngero ni kugerwo riu tondu mutire jana riu hau ngenya kani consider yoyo ucio kiwe wegera ngero ucio ndai consider kiri muno ta mwato tondu twendanire twarikia secondary no indi muri atongu ndokaga kwanyu baby tondu mwari na indo ari na riua nyukwa makaruta murera ari na riua nyukwa makaruta murera nduire nyuaga njohi niä ndaratie nä getha riganä indi nä ndaremirwo nä kä gä kä waheire gä kä special ndagerio riganä ngakå misi makä ria ndagerio riganä ngakå misi makä ria eni waheire kä rä rä a twaikaranirio kinengera ngoro noguo ndariganĩirwo kũrĩa twarutanĩrie ũthiũ waku mũthaka shepu yaku njega nĩngĩaga gũcionaga ndĩriragĩria ngĩ nĩngĩaga gũcionaga ndĩriragĩria ngĩ ndũire nyuaga njohi niĩ ndaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakå misi makĩria ndagerio riganĩre ngakå misi makĩria Daniel Masharia, taxi driver Westlands to Hamamuna. woi Kagiria matefa mothe mategithi na mwanya neraga tongi msafio na kana dereva wa maundu tamashimu mugeni. small wa taxi ekũrĩa gĩkũyũ Na nyoike wa Kayole. gatonyo wa taxi harĩa Sabezi mena karitaya hingo nĩ akinyire ngĩgwĩka matharau ngĩona totarĩkiene mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrĩa mawatũmire ngwĩke matharau marĩa ndakũgereirie angererie mo ikũmi marĩa ndakũgereirie angererie mo ikũmi ndũire nyuaga njohi niĩ ndaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakå misi makĩria ndagerio riganĩre ngakå misi makĩria MC wa Maria wa White House Nakuru, asante sana. Maina wa Tubros geithania gacocå mani Na he jamba bishti yakwa muthikiriria wa Kameme na arutaga wira guku
Tao Mugai netete number plate ya gari yake KCS 334U. Wangoroni shamani tina number plate ya gari KCS 334U. Iroli ya katakate ka Limuru na Naikuru. Erugado ini ro kumana Limuru gudi Naikuru. Iroli ya katakate. Aduari mwe katakate ka Limuru na Naikuru mogana number plate KCS 334U. Hora dhimo eno 0721 37 43 18 0721 37 43 18 na ugekimyo na ndo nanyita na beo no kwandika SMS kuri na baito ya SMS ya 20014 present ori wode ku studio ne gutingiriria muka kuona na beo kiha kiria ndena kio ngoro-ini yakwa mate some the baby hihi ni ukajohera maithori wariraga na ruo rwa ngoro ndiuragia munyendi hihi ni ukajohera ndiuragia munyendi hihi ni ukajohera ndoire nyuaga njoi miandaratie ngigerio riganire indi ni ndaremiro ngigerio riganire indi ni ndaremiro nikege kiwaheire geke special ndagerio riganire ngakomisi makeria ndagerio riganire ngakomisi makeria wakirike buja gaithania jumbo coat ko banana no gaithie kanimu muno wa mapesa arigora urukinyire wa pa banana the bigiti do maudu maitu no dranarora orera ni agukania kujukagirira uri mukora haha rehete giathe giatumio de akuma Mombatha we ni mweru kana muiru wamenya ndue ciro cio riu menye kirera njira ndige gucambia hakimu wa gathiro au gatugeithie Gibson Mboro yes asante sana Jira Gibson kule Kiambu County niwe hede ya kwathani wa governor Nyoro urari kusema ni urari munene wa rutia wira na akaruta wira mwega muno no ko hiya utagucoka giteini kiu na uririkana ne turathi na mbere gukũrutithia wĩra wa kũhingũra biacara kuonjorithia gũkũra kuma level yo gũthie level yo ĩngĩ na tũrakũnengera ciringi 350 mama nĩ ciringi 100 tu rĩrĩa ũtangĩaga 100 tu ũrĩkie gwĩ paybill number ya 225547 account in letter K ni 225547 ndakwĩra ma ici nĩ mbeca ũngĩhingũra wonjorithia nacio no ugure ginya shares company o igire ginya deposit ya gakari igire deposit ya kugura ga float kana no ugure ga float kamili na wirekie mbeca icio no ndehere na gakabundi cihoere cinge ikinye kindu 700 okire roho cio wena guoro riu ha ucio roho nda ukirira uri kuciarithia bia cikaingĩha we no ugure cia kucinge ta thiũ ndehere 200 uguo wone niĩ na igana ndingĩkũneo ciarithia oji ndeci multiply atia riu man why kiha kiria ndena kio ngoro-ini yakwa mate some the baby ni ukajohera maithori wariraga na ruo rwa ngoro ndiuragia munyendi hihi ni ukajohera ndiuragia munyendi hihi ni ukajohera ndoire nyuaga njoi miandaratie ngigerio riganire indi ni ndaremiro nikege kiwaheire geke special ndagerio riganire ngakomisi makeria ndagerio riganire ngakomisi makeria Sergeant Washira ujambo meja mambo iko namna gani modo wetu actually senior sergeant munene noje tairo kigure kiroragura nigetha horojo kigireke modo wetu senior dirango jedera meja Mukame ACP Njoroge na Koprungasha na wafade Mbugua wa Kairo githua muthure ratura atiriri ati thiongo wa butcher ni atwikirithiria kindu hau tugereho yo muthure ara muthure eni eso muthure
Tathio na hau tucemanie hau. Tucemanie hau Hathiongo butchery. Yo. Na riu ri oka riu ni tukukihuna na ringi twakirirwo kilo imwe. Ni muguri muno ndahana tawe cio. Esther. Oko twagurirwo ga kilo kamwe ni Thiongo. Ongerere kangi. Afatara wa mumucamithie. Kumuonjesha tu. Kumuonjesha. Ucio ngi kuruta wothe. Kamso ka digital kare ga kugurirwo na ki. Ini. Ini rio muno riu kwa. Ndagoragwo na ki. Ujo kindu agikuhe oria. Ndagikuhero na ki. Kindu agikuhe uria. Na ndaigweru kana thina. No mucene. Kindu agikuhe uiganire no mucene. Na ndagwetio na ki. Jogona wa Luthuri, good morning. By the way, ni arigite kunjira ati uria utari mundu mwega. Ate nduri muhonoku no muhunjagiria na keigua kihunjio kiu ina kio ri. Ni kiogomu. Doita wawa goira jiranya Ivasha mwe hamwe muno mitambo-ini urorete Nakuru Rongai. Gari ni KBY 518A. Doita wawa goi na Ivasha Karagita rorete Nakuru Rongai. Aria mwena o gari ni KBY 518A wape salute. Jogona wa Mario kaha. Na woka here ndugwenda ndugatige na thutha tondu no nginya kugie cira umuthi. Yo, cira. Moke na maina kamwana. Na woke na giathi wa Nairobi Water. Joge wa Shege, Saminganga na Kajoro Gitifa wa Ikilo. Moke nyuothe umuthi hatucemania haria police canteen Kiambu. Mware wa maito tiga gwitigira wa mona hau tukinyite twirerete na thina kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha ate mũracemania ha kantini ya borithi Kiambu. No ni ndire ho. Yokinyetie, Yokinyetie. Ke? Ikiro gya thuri acio ndeta. Ni. Joke Kanyinge, banana kuko vipi? Joke Kanyinge. Ine Joke Kanyinge. Ne joke Kanyinge kana ni ne joke Kanyinge. Ne Kanyinge. Ni Kanyinge. No no gakorwo ge Kanyinge. Oi. Hero bogu tetio haha rwakario kidahengecania. Ogithondeka ruo ugwititio muthikithia nake bange ni tondu no turathi na mbere kuneana 350. Na mbeca citiri hindi turitiga gucineana tondu na twathi ithuĩ twaimagara tuguneana mũro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gathuki. Athi na mbere gũkũne mbeca ũguo ya thimũ yaku kũrĩ otene ambĩrĩria biacara rĩha bithi ciana igĩcoka thukuru. Thiĩ ũkaraci gũra kamũgũnda gũra gakari gĩa na kamũthitho ona ndũgĩciga nacio wongerere harĩ iria wĩnacio wĩingĩ tũtũme ciringi igana. Paybill number ni 225547 account letter K. Acio mothiaga thirito nao nacio mũrĩaga ndũndũ mwenao nĩo megũtũma wendo witũ gĩtuĩke tondũ ndingĩhota gũkirĩrĩria. Ũyũ nĩ mũgongo wanjigĩrĩire rĩrĩa ũgũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ ndigagwo ngĩgwetha ta mbũri njimwendwa na ndwĩkĩrwo mbugi kana gĩcũe. Ndoire na shati ĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ ndĩimĩte raha ndũkararĩre
ndako haka maguto ke haka mohu mwendo na oe muremi ndaina guoko ene mawandorire o kijagira fata na gigone owe ndikiraga moto Kameme ni wahikire watumanirwo itega tondo wahiuhire otathathi wa muonjo Ruru gwititio ni Jao wa Cyber haria Sabezi aongeze volume sasa. Asante sana Mr. Jao. Na mundu wothe utari wathie wageria kuonja Thathi wakionjo wewe buhiuri utari wona hindu ngikunda thathi wa kionjo uguo na giciko giothe ukagucirukio hanini kuhiuirwo Mucuri muthurio menyagwo na inoro na kanoro gakwa waikirie kihinga no kijira ngire mburiria ndaracetie na cianina mwaka nĩ njũranago haya Gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩ atigire o thamaki Misiri na kiuga ta mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie gaka nĩ kahinda gakwĩcirie Ujire kana mwendwa nĩũkũnjiga na thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago Gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩ atigire o thamaki Misiri na kiuga ta mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie gaka nĩ kahinda gakwĩcirie Ujire kana mwendwa nĩũkũnjiga na thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago Atenene chua tesa ni nzito na safi sana by the way Joki wa matunda na mundu gwitwo Teacher Mary ndina kaundu ndirenda twirane uguo mwire Major Wachira na mundu gwitwo Asibia Sergeant Wachira na Sergeant Mukame moke nao nungi tungikuwa hau na mwothe senior Ndirango anao ni moke kamete kuria police canteen Kiambu haya George Mohoho, my brother, all the way to my United States of America. We're tuned in, asante. Kenyero msafiri wa Super Metro, we Korea, UK, tuwile Kikuyu at United Kikuyu. Mobika Bimwe Milano, Italia. Thank you, Gokoro, we tuned in. Ukagige your mom, Grace Kaiduma, Luton Market, London, asante. Ndoira nderire irie muthenya ũyũ kinye Ngĩna mũndũ ndĩtaga wakwa ndanyitwo nĩ mwĩthũ wa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa ndanyitwo nĩ mwĩthũ wa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa sweet thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩe cama baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩe cama eni
ngiri magana matatũ Makagary ta makano cirathi na mbere kwĩyoerwo nĩ andũ Na no no- ithaa rĩrĩ twĩ mũndũ wa kana Mũndũ wa kana ithaa rĩrĩ. nĩguo twĩ na andũ atandatũ Mhm. na no igana rĩragũtigithũkania na wagi Yo no igana rĩmwe turekera kũrĩ M-Pesa paybill number 225 547 225 547. Maisha maya kuona mahano mwithwa ũrĩa ũnyitaga ng'ong'o gatagate mwena cio mwendaine no kũinamĩrĩra agagũthũa ngoro ĩkahorera mwena cio mwendaine no kũinamĩrĩra agagũthũa ngoro ĩkahorera switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama. Come let's scratch my back. I scratch you, huh? Hmm? What? Scratch my back. You don't have a back. Back. Wewe na mũgongo mumu. Mũgongo mumu. Kwĩ mũgongo muororo kwoni. Nginya ngũkũ ũngĩheo mũgongo rĩ. Ũtakĩrĩkaga kwaja mũgongo wa ngũkũ ya kienyeji. Rĩu nĩwona ũcio Ũkoragwo na gĩkoni tu. actually he mĩgongo ya andũ ĩtangĩgwetekana gĩthũngũ Ta waku kwaja andũ a irũ njigua me mũgongo mũmũ mũno. rĩu wakwa ti mũgongo Nĩ ng'ong'o. nĩ behind Nĩ behind. Behind. nĩ dry bones na rĩu we ndũrĩ you know kabanie ndĩ naguo mũmũ mũirũ we ndũrĩ Niĩ ndirĩ. ai no koragwo na kĩmbini ya spinal cord peke yake Kĩmbini ya spinal cord. Otarĩa ruo rũtaiguanagĩrwo ona mũrĩo ndĩiguanagĩrwo nowe ndĩthurĩire wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane hamwe nowe ndĩthurĩire wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane hamwe baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama. Ta rĩu mũco wa digital agĩgũthũa rĩ ndwara ciakiunĩka agĩgũthũa mũgongo ndwara ciaunĩka gũkorwo agĩthũa agĩkate mũgongo-inĩ wakwa ĩyo nginyitĩtwo rĩngĩ nĩ mwĩthũa kwĩna thingo rĩu no thũithirie rũthingo-inĩ ta mbũri kana nyoe mũndũ na no kwenda rĩrĩ rũthingo rwa mahiga maya ma kware atĩ rĩu mĩaka kwanza matarĩ macoke rĩu nĩgetha ũthũĩke wega maandĩko na tondũ mĩaka yakwa harĩa ĩkinyĩte rĩu ndĩrona maybe the next like mĩaka ĩtatũ na ngũkorwo na mũkwanjũ rĩ rĩu no mĩaka no mũkwanjũ no mũkwanjũ na wohererwo rĩrĩ na ngamu sandpaper harĩa thĩ precisely ya gwĩthũa sandpaper number 3 namba 3 ĩno ĩ magego manene ndona nĩ ũramenya ndeta kawenda wĩ mũrĩo atĩa mũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku wĩiguaga wega ngoro kaiganĩra ũkahorera takanakongithio wĩiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takanakongithio switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama. No imagine ũthũĩtwo nĩ kĩhenjo na ndwara iria ciake rĩu cia mbaki niĩ ndingĩ imagine torũrĩrwo mũno torarakwo mũno example-inĩ imwe rĩ tiga kũnjĩkĩra please nginya example-inĩ imwe rĩ tiga kũnjĩkĩra rĩu ũngĩroria mũthoni athũĩtwo kana wakĩrumba athũĩtwo nĩ kĩhenjo kana we ta rĩu wakĩrumba ta imagine wakĩrumba athũo mũgongo nĩ kĩhenjo na ndwara iria ciake cia mbaki acoke amũhare hanini mbaki ĩingĩre kĩhenjo aratigire mbaki kĩhenjo aratigire rĩ oi ndaragucia rwara rĩu ndarĩ na kĩrangi mũhuko thĩrĩ gaitha na kĩhenjo mwanake gũthera ndĩ ndimwĩrĩgĩte
Binyarage kwa dwara maundu ma mekagwo manikiwa na ndona tatangifundithia ngoni mbaki kehejo ndona tatangifundithia ngoni mbaki ngoni ungionia kehejo ngoni no thitima amwira kwanja riu tiga iniuru ati ni kiragwo ha kiromo-ini ni rungu rungu rwa kiromo na ni thaa thita na nuthu gwa Kameme kayo ka muingi 350 niwe cietereire tuma ciringi 100 we pay bill number 22 55 47 account ikira letter K turakune mbeca icio thutha wa ithaa tugakorwo na andu 10 na already twina andu aitu atano turorete rumithia andu angi atano nigetha ningi tugithie tuneane mbeca mugwate Kameme na wero no igere murekire kuri mpesa pay bill number 225 547 uko wapi by the way 547 uko wapi msikilizaji SMS no shiroka 20014 nyimbo icio rego cikirwo na Makagary ni request na request icio roro gwetetio ni Joan C Kigwa tata anti Joan C Kigwa tata by the kana mwetho uma na go hihi ala ndoire nderire muthenya uyu kinye ngie na mundu nditaga wakwa ndanyitwo ni mwetho wa itegwe kinyira nayo agokaga thua ndanyitwo ni mwetho wa itegwe kinyira nayo agakaga thua sweet thua na nie nguthue tuthuane wendo gie cama baby thua na nie nguthue tuthuane wendo gie cama ona Joan C Kigwa ri no ethuire na guku ona nginyitwo ni mwitho ndi hau ndingimuthwa ni we muthikiririo ngithwa na ki agikora mundu ria wi hakuhi nayo ndungienda guthwe na rukande gwitwo riri kife wa all kalau auga ati no ethuire na nyambo cia traffic aya ndethuire na nyambo cia traffic icio no ithuire njogu icio ona kindi ingithwa wega nyambo cia traffic ri noga mugongo wake karita wa crocodile ni ma ucio no kata wa crocodile riu ngithwa na kiu nyambo cia borithi tondu na njogu ndingitikira noga crocodile. I love some of these things. Baba Jambi etagwo maitho ni stage manager wa Kakosa Matatu Sacco Banana Mkondani asante arauga no mwende kindu kimwe kia wangana gutono wa kwanyu mwiroro wa Sami wa Thogoto kuma Bella Hill asante sana ongeza volume MC Boro Ebeneza mwenye na shabiki gatoriga no kanyinge kuma Kirinyaga Alex wa Jamii Pishori nake no athuirwo na hi ya micere kinya kiuge kiumuke hi iyo ona ngano ya mucere wa rikia kugethwo ri nyama macio no mathondekaga hi ni manyamu macio no mathondekaga hi no riu akwenda ya manyaki maria momo ainamirire ya witima mau ma mucere momo Alex wa Jamii Pishori rise jambo kana ikikuru ukinya-ini ria mucere tuthi break kuja Makagary ngetha turihe biro cigana ona twacokereria ri tumerie nginya thaa 7 jua gate yorogondi Kasarani wewe no wendirie kuthuona wa Kirumba ala gate yorogondi kuma Kasarani Kirumba ramu thueku oria ni thuo ndakumundu na ndwara ici kiria ici mareraga ndaihu weri no ngaro wa hoyo thuone na tindira thuo na tu ora thuo senene kori kugira gaki no riu nda imagine wa Kirumba riu aguthuite mugongo ha rugongo kianda-ini riu haha tari homu haha kianda-ini na whatever the case ni sawa tugutithia guo tuthie biro-ini kidogo kire kiugo imidi tugicokereire rwimbo rutarathira guku ni gwa Kameme kayo ka mwiki wa 350 no ciringi igana rimwe tu uratuma kuri mpesa pay bill number 225547 225547 yes na account ugekira letter K uko ya 350 na mundu taranyita igiri uyu urauga nda ithatu 225547 Esto que ora di mo ene ra di komodo we torere recho mo kaminje
Recho Mukami Njehi. Recho Mukami Njehi ya hujambo.